Nĩ mwaka wa muthia uria kigeranio gĩa KCPE gĩgũkorwo gĩgĩkwo bũrũri-inĩ na noguo gũkorwo ri muthia wa mũtaratara wa mathomo wa 844. Igeranio ithatũ nĩ cigũkorwo igĩkwo na iria nĩ cia KPSEA, KCPE na KCSE. Akĩrugũria kĩmera kĩa igeranio cia mwaka ũyũ, Minista wa Gĩthomo Machogu nĩ atarĩirie mogarũrũku marĩa megũkorwo kuo, mamwe mamo arĩ ũrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩturanagĩrwo. The only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another 5 best performed subjects. Oho nĩanĩrĩirie atĩ igeranio ici igĩkwo maratathi marĩgĩragwo kĩgeranio gĩa kuhĩrĩria, noho gũtirĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya igeranio ũgũkorwo na rũtha rwa gũtũmana agĩrĩrwo maratathi. The council has mapped all examination centers to the nearest distribution point so that every school is able to pick its examination papers more efficiently. Center managers will ensure that double collection of morning and afternoon session papers is done without compromise to any examination procedures. We are adequately resourced and that we shall be able to take care of all the requirements and make sure that our staff who will be in this particular exercise are paid at the right time for the work that they will have done. Igeranio ici kĩambĩrĩria nĩguo gũtanyĩtwo gũgakorwo na mbura ya El Nino. Ministry ya ũgitĩri ĩkiuga mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩyumĩria kumana na mwaraho wa maĩ nĩ yang'ethanĩrwo nayo. The government is keenly monitoring the weather forecast reports to ensure necessary measures have been put in place to deal with any unfavorable conditions that could threaten the smooth delivery of the examination materials to some centers. We are putting in place the logistical readiness to deal with the effects of the El Nino rains. Mwaka-inĩ ũyũ makĩria ma arutwo mirioni 3 nĩo magũkorwo magĩikarĩra igeranio ici. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.